Gakunyita ugeni goko kwa Inoro TV gibindi ni gyakuwerete kya irio to githeri. Njitagwo Chef Njogu Brian na muthenya umuthi ndamurehera miji aria toko tukiruga nayo. Ni mundu mukoto mukiona no niorite ne utira ureire ku. Akwa witwa ni kwarathiete tondu ni yapite gucokia ngo toko tukiruga nake. Ruth, how are you? I'm fine. Urite ukehithe ugathie fiu. Asa ndiurite muno. Niki wagithie uguo. Asa ndiuraga na uru. Nakimenya mundu ambaga kaingira turima-ini agacoka. Ni ari akiuga ruracio ni rwagitwarirwo no githie maju. Asa. Na ngangomwetera. Tuguka watwetera. Riu ri. Umuthi njugire kuceria uko ni mwena wa Thika andu hareto pazuri kaega muno andu haria tutindaga ni change njega muno riu wa ndo na wina indo nyingi muno uko ukijana ki turaruga nigo tuko tukithia na mbere muthenya wa muthi dina potato croquettes dina chicken pan fried chicken afu mwiso dina fruit skewers. Okay. Niki turaguko tugitumira guthondeka irio icio. Ta haha dina nguku, dina kayogati, dina maguta. Ena tangerine, ena matumbe, ena gitunguru, ena garlic, ena breadcrumbs. Haha ena mutukanio wa spices, dina sube, waru, spring onion, dina cheddar cheese, dina thyme, dina baby tomatoes, dina grapes, dina kiwi. Dina mint na dina skewers. Ndaigua mint, nyerete mint muno. A very big fan of mint. Akaronka mint. Ndiwa jiganire ndaigua kora kuginya ni apu kuiganira. Koguo wene uko ugijira tuko tukianjia. Niguo tuthina beno rugi wito omwe tiguo. Niguo. Ai tuko jiko. Haya, niĩ ngwenda wĩkĩre haha waru-inĩ maci waru tondũ waru ici no tũrĩcihĩtũkĩria handũ ha breadcrumbs-inĩ tucoke tũcikie maguta-inĩ na niĩ nĩ ũkũndeithia ngũkũ ĩyo nĩgetha nĩ marinate. Ahai, na niĩ haha ndekĩra tũmaguta ngacoka ndekĩra ĩno nĩ fresh thyme thĩinĩ ni kamucamo ndirageria gwethera ngũkũ itũ. Na ngũkũ ĩyo itũ nĩ mũthemba ũrĩkũ? Nĩ broiler nĩ kienyeji? Nĩ ngũkũ ya broiler. No ũngĩkorwo na kienyeji bado no uruge ũguo. Na ũngĩkorwo na kienyeji no uruge ũguo. Okay. Na mũrugĩre wa ngũkũ na ũkorwo wa mĩthemba mĩingĩ tondũ he mũndũ angĩ prefer kũmĩikia oven-inĩ, kwĩ ũngĩ angĩenda ya pani, kwĩ ũngĩ angĩenda ya jiko. Mĩrugĩre nĩ mĩingĩ ti atĩ to muthi ithu tugukorwo tukiruga na kina jiko. Ithu tugukorwo tukiruga na gasi na mikira pan frying. Haya, uyu ni mutukanio wa spice uria ngwambitie uma paprika, hauma na oregano, hena gacumbi na hena kakari powder. Hau ni mucamo uracariria. Kamucamo ndiracaria. Ewe ngũkũ itu. Na ngũkũ itu ni ngũigĩrĩire tumahuti twa thyme. Nguruta ngetha rĩu ndĩtũtukanie. Na niĩ haha no ndĩrakima waru ici. Ucoke ũgũthe gatumbĩ hau thĩinĩ. Itumbĩ rĩkoragwo rĩ ta binding agent na ũhũthĩre rĩngĩ rĩ ta coating agent. Haha naho o ũrĩa ngugĩte gaberebere ũyũ nĩ mũtukanio wa spices na nĩ ngũgwetete nĩkĩ kiuma haha thĩinĩ na noguo tu ndĩraikia no mũcamo ĩno twĩtaga marination kũndĩrethera kamũcamo. Alafu wĩkĩre gacumbĩ oga gũcama nĩ ũndũ wa kamũcamo. Chef ho ũkaka haha akĩnjĩra ũgĩtukania mũtukanio waku kana ũkĩhe ngũkũ yaku mũcamo andũ nĩ iheaga kũmĩruga enda ĩikio fridge ĩkarugwo mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgakorwo yagucia mũcamo nĩma. Hau naho nĩguo na ndageregia atĩ kũmwĩta tondũ nĩ ahenia. Marination nĩ nyitaga wega gamĩiga fridge-inĩ ũkamĩruga mũthenya ũyũ ũngĩ no tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na mathaa nĩ tũrageria gũthara mathaa rĩu tũkũmĩka ũguo tũcoke tũmĩkĩre pani-inĩ. Okay. Ndekĩra ĩno arabu ũkuoya potatoes ucimold o wega tarĩ gakara no ĩrĩa twĩkaga fish fingers nĩ ta kara. Njĩkĩre ngũkũ
Wana hea tuina karo ibote ko gatirere. No ko ka boka. Tuinire. Kare ko kau. Kejua ni. I am modeling. Look at me. Can you see what I do? Can you do as I do? Kala. Wewe ugakala. Ito yare kala. No alafu. Mige kado. Ogwe hana. Andu akwanyu maraiga atia? Ndagito no niega? Waiganu wageire andu kanduri wage andu. Odikia go wetero hiki. Aiya. Yo tukindageire andu. Okay. Nkaundu kega. Ndaigua horo cio. Sere njega? Icio mbiciria ni njega. Citigi icio ingĩ nĩtũgũthiĩ kũrugĩra gwitũ. Ndikuwa nĩguo. Njĩra ngoya ici. Ndagereria ũguo. Okay, ngoya breadcrumbs. Rĩu ngũkũ ĩno yakwa tondũ nĩ kĩponi ngũmĩtinangĩtie gũkũ thĩiniĩ gũkũ igũrũ nĩgetha na ngĩhaka marination yakwa nĩ kũhota kũingĩra thĩiniĩ. Kuga nĩ kĩponi nĩ kuga atĩ ndũgagĩkorwo ĩmwe nĩ ngũkũ ya broiler. Ngũkũ ya broiler. Njĩra atĩrĩrĩ, tiga nyamũ ĩno nyona tũgĩpoti nayo rĩ ĩno breadcrumbs rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũngĩtũmĩra kana nĩkĩ ũngĩkorwo nakĩo hau mũciĩ tuge ndũkĩna breadcrumbs na ndũrenda gũkũti ũngĩka atĩa? Korwo ndũrĩ nacio na ndũcigũrĩte na wĩna mũgate nyũmba. Mũgate mũgate wa kawaida ũkaũmia thĩinĩ wa pani ũgacoka ũkoya rolling pin ũkaugaragaria ũka-crush. Koguo ũgakorwo ũgĩthondeka breadcrumbs. Ũguo nĩguo cithondekagwo? Wĩra nĩtwaruta wega. Ĩtiguo? Wĩra nĩtwaruta wega. Ngũkũ yaku no ĩrahĩa wega na niĩ haha ndakorwo ngĩthondeka croquettes. No rĩu tũrathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ twambe tũnyue maĩ. Ĩtiguo? Haya. Wewe already nĩtũkorwo tũkĩruga ngũkũ itũ ĩ harĩa mwaki-inĩ no ũrabuata ikinya gwa ikinya. No reke tũkorwo tũkĩrĩha mbiru igĩrĩ ithatũ nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Haro, kaweko. Waedu. Ndihadu mugunda-ini muirige. Ndiha makutano-ini ma Menya Junction. Farafara-ini nene akeno Marua Highway. Reke njoke be. My boy, woko negwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Menya Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri negiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area, maere emaria, neighbor ri yaria, kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582. Kana otucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kuku wakulishe mara 2 kwa siku. Hiyo mara 2 kwa siku itawasaidia asubuhi na jioni. Wakikula digestion will take place, na hiyo itapata wakati ya kutengeneza mayai itakuja wakati ambao iko sawa. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Okumoro rari gokwaha no kohera hi na ijwe nuri gwa katha utika ga sizzling sound no kohera hi na todio na bena kuruga ko gudo ako giseji mitambo niguo ko kimenya maumirera ma irishito Ruth ndona haha guku esawa no irahe okahora kahora ndina tuthiete na haha twina matumbe maitu amwe na waru je tukanagio guo kuri urari nigo marakuonirie mo sta potato croquettes ukunjira ara tuko tugithikinya riu ringi nigo tuko tukire na urugi ewe gwenda nguguteithia tumaguta tutu wekire haria thaburia-ini ucoke wikie tupotato tutu twitu kogo jike mengema ojene ko deep fry niko deep fry nwanyihanyihia kamwaki ka nguku ndanyihanyihiria ojirire na muruto mwega ojirire tutire dada mwaki munene na idiete wega no irathio wega maguta ma waruri meda makahiuha piyo kana mata maguta maria ma mandathi tondu no guikia turaikia na tutikwenda waru citu cinywe maguta maguta mahiu ni mega na mundu amenyaga ate maguta ni mahiu ungikorwo na thermometer mucii na wikie ka thermometer gaku kana na wikie okorwo ni waru raikia na wikie kawaru kanini igue kana ni kukiria wega he mundu ngiaji eno ya nginya muiko kana kindo giothe kia ba baithea na muiko no mwega wona ndira ruta to babuzo kamenya ti mahiu hau naho waru cito dona cia kosike here usitia potato croquettes no gukurigana na mwarimu waku wa English no githungu wa githungu no itaumite faraja kogo gane waraikire yake au naho riu haha nigutinangitie gitunguru giakwa gia spring onion nikio kurigariga hanini coke tuhitukirie thiini wa potato iria tucitos ni tucitos ucoke wega cheese gaka ukagrate na kamwena karia kanini fiu tuguitiriria cheddar cheese iguru sawa sawa na nie ndigukia tumatunda twakwa tuthondekage gachizi gitu toginya jikire gothe tuku gachizi tio muhaka ikire gothe rekiro haha mwaki-ini gachizi gaitiriria iguru wacio gaitiriria iguru utosi ugikorwo to na cheese niki kingi ungihuthira na garnish na dania iguru no kugemia no kuringana na uria ungienda kana cheese iyo yenyewe no umihuthire ringi thiini ugikima waru ucio no uhuthire cheese wanyita nanyita horo ucio
Wewe ni skewers. Yeah, fruit skewers kana usitate. Fruit skewers. Ono ria ndatikira. Kaundu gatakare. Nona ria nditubangite. No ndageri kunyitera ini. Raini ikurira ri. Ngukwira. Ukanyitithania tutunda tu. Tutwire. Tutwire. Ani mwana uyu. Ve ngũkũ. Nona ngũkũ itũ rĩa ndamĩkũmba ndekĩra itũngũrũ tarĩ hĩu. Gĩtũmi nĩ kĩ gwĩka ũguo? Niĩ nĩ kamũcamo ndĩrethera ngũkũ yakwa. Na foiro? Na foiro na nĩgetha na gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩrigarigĩke hanini. Ũgĩkũhĩra hau thĩinĩ? Gĩkũhĩra haha thĩinĩ, nguoya gapani njigĩrĩre foil o ũguo ĩhana kĩrigarigĩke hanini njoke ndute ngũkũ itũ. Gĩtũmbe tũnyue maĩ tũkorwo tũgĩcokeria tiguo? Nĩguo. Weroreri ngwĩhoka no ũrathiĩ nĩ ikinya gwa ikinya nĩ njũĩ tũtigĩtwo na thutha. Nĩnjĩona no ũragerire hau mũciĩ maũndũ marĩa tũrakorwo tũgĩka haha. Tũkorwo tũnyue maĩ na ndũgacenjie mĩtambo nĩguo ndũkahĩtũke. Tugithie na mbere gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV, tabarira ya Kiririmbi no irathie na mbere kugacirithia ndereti ciegie maundu matiganite. Muthenya wa kiumia tariki 7 mweri uyu, nyitanira na ithu tugikurehera ndereti ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma Ndia, kaunti-ini ya Kirinyaga. Mwandiki witu Muriuki wa Mucoki akiaraniria na mubunge wa gicigo giki George Kariuki Macharia. Tumenye mibango yake ya uthii wa na mbere hamwe na mibango ya thirikari ya ukinyaniria wa tabarira cia waki wa barabara. Inoro TV titago kukumagwo. Sorry muru wa maitu, wele ndukarakare. Kiria kia njokia guku ni kuoya charger na ndamiona no guthie nguthie methange. Kuku akulishe mara 2 kwa siku. Hiyo mara 2 kwa siku itawasaidia asubuhi na jioni. Wihoke hinya wa Ngai tondu ona mbeca icio haya gucigira na itigũgũteithia. Ni akiria nari afio na utima kindu atigia. Aciari no nginya wire mwanake kana muiretu waku riria kinya kahinda kau ga kurua kana kugimara kuu umwire maundu maria arenda kuigua na maundu mangi atekwenda kuigua. Mwanake wa Mugikuyu heigerio iria ekagwo nigetha arue. Kwa muhiano baba njiraga ni kwari migumo no mwaka ngioire njuguma aikie agararie mugumo uriku akonde kwagararia ndari kundu areka atia arathi. FOMO, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Mareto kuhaririirie Kiririmbi hwaini. Andu mugwanja guko mutiro-ini wa barabara mwena wa Miasenyi. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kũmenereria matua ma thirikari. Atongoria thirikari-inĩ kũmenereria mũng'ethanĩro. Ndĩndĩ gũthiĩ na mbere kũmenereria wendia wa shares cia Safaricom. Mwiroreri guku maundu no mathiite na mbere wega na haha ni haria tugaga vulai mundu njiraga vulai na guku itu ni sawa ndone ni giropani-ini
Gwikirite gitunguru ni ukuonete gwikirite gitunguru githi na maita maingĩ gitunguru githi ta giki ki bulb onion ucoke ukunike na foil na kihie na foil gikoragwo gikega muno tondu no kamucamo ndenda twirute no anyita koguo ngwakia pani na tondu ni ngunikite ikuhia thiini na kasteam kauge thiini o hamwe na nguku imihe ka taste kauka bulb onion wanyita na tondu we ndona no arikia ukuhe wira kamint wekire kamint yo no decoration ya minti tukugeria ni ukugeria wiraga ni maundu mothe nikiragia atie ndagona ndageria ukoguo kwa o kamint o kanini ugekire hau alafu ucoke we turia tu skewers woe kayogati kau gwitireria iguru wanyita horo o kugemia Sino ni ndurire kira ta utia menya ni ka yogurt plain yogurt busamo wa lemon biscuit lemon biscuits yes lemon biscuit no mwiroreri tugiretio ni gwikira kamucamo kangi ana na wikire ka Greek yogurt ungikona kana kamucamo gothe karia ungiona kana wikire ana syrup yenyewe no njega ndageria no ageria wow na gitoko ni manege kuheaga ni no masadraita orenda ngoinira karwimbo karia tuinaga nageni ni araita ruta mugeni ni araita ruta nyukumitinagia kana ndimitinagie tikutinagiria muthuri ni wa nyama ndigwa muthuri ni uheagwo kahio muthuri ni wa nyama au naho tena gusikuhia tretene baada ya kukuta maxi atogusama nawe ni hau naho sisi kutoka tukiria Ruth siro ni njega biũ na kwanza waru icio nĩ ngwabĩte kwara tũrathakĩra mũthako ũtarĩ mwega no ndona rĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka na nĩ irio njega biũ ngũkũ nayo takĩmenya atĩ rĩu ni irio cakwa ya stress ya gũtira gĩtinagia ngũkũ tĩgaga ndĩmĩtherũkie ndĩmĩke asa ndamenya ũrĩa ngũkũ ĩrugagwo wega na nĩ njũkinya mwĩroreri harĩa mũciĩ no amenya na njĩra mwĩroreri ĩrĩa arenda gũcamana ithuĩ haha akora gĩtwandĩkĩra harĩa mwena wa Facebook kana mwena wa TikTok akandĩka page itagwo Irio to Gĩtheri kũndũ guothe kweri agatwandĩkĩra message na agatega namba ya thimũ twakorwo tũkĩmwĩtĩte tuguo no rĩu rĩ itanarĩkia maũndũ mothe rĩ njũĩ no wende kũgeithia andũ igana ũna magĩithi harĩa wa mbere kwenda gũgeithia mami itũ na cũcũ itũ na family itũ yothe kũrĩa mũciĩ-inĩ arĩa othe manjũĩ arata akwa andu aria twetainwo nao ndamugeithia undu ucio ungi mundu anginyenda Facebook tikunyenda kuria kungi no mundu angenda kunihaya reke njike clarification hiyo ungigora Facebook njitagwo Chef Washeke na Instagram njitagwo Celine Washeke tuonane kahinda kau kangi ngai wa muoyo mwirathime na muige asante sana ejuru urakwenda ni agugucaria hau naho mwero ni tokoro to ikinya muthio wa tafaino ito yo muthi na ngehoka no wathoma kaundu wi hau mucii ni njui karia wathoma kana kiri uthomaga ni njona wi hau mucii ni ugeragia
no kagia na kio ya gutwandikira ni gutoko tuyigwita haha na ni ukida kujariria uguthi mwena wa Facebook page jitagwo Wambui Brayo kana mwena wa TikTok page majitaga Chef Njogu Brian na no rio na ritwa ya kwaria show Chef Njogu Brian o ginya kimya giokite etwirigana